othe makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre tũrenda twĩtanagio nawe cianake ikaima irathero onginya ithũĩro kwĩ mũthenya ũroka andũ aja mũgwanja othe makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe na othe mamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe kwĩ mũthenya ũroka andũ aja mũgwanja othe makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe nao mamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe ithaka cia airĩtu ona cianake ciothe ikoima irathero onginya ithũĩro kwĩ mũthenya ũroka andũ aja mũgwanja othe makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe mĩrimũ ĩkarwarwo ona ndĩkahonagwo kwĩ mũthenya ũroka andũ aja mũgwanja othe makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe andũ aja mũgwanja makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe kwĩ mũthenya ũroka andũ aja mũgwanja othe makĩnyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe
twara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ akĩmoni itũũra rĩtheru itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigithia mathuthetwo na kĩki na ngoikoni Moraikare moragie mwega mũno thahabu ũcio moraika gĩthima itũũra na morangi ũcio itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigithia mathuthetwo na kĩki na ngoikoni Abeberia nĩguo atonya itũũra rĩu rĩtheru itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigithia mathuthetwo na kĩki na ngoikoni itũũra rĩu rĩtheru rĩgatonyo nĩ arĩa atheru abeberia nĩguo atonya itũũra rĩu rĩtheru itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigithia mathuthetwo na kĩki na ngoikoni itũũra rĩu rĩtheru narĩo rĩgatonyo nĩ arĩa atheru abeberia nĩguo atonya itũũra rĩu rĩtheru itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno mathigithia mathuthetwo na kĩki na ngoikoni Nĩtuoka Jesũ nĩtuoka nĩtuoka Jesũ nĩtuoka nĩtuoka Jesũ nĩtuoka Jesũ mũrũ wa Ngai nĩtuoka twaithanie Jesũ twaithanie twaithanie Jesũ twaithanie twaithanie Jesũ twaithanie Jesũ mwana wa Ngai twaithanie tũtuamwe Jesũ tũtuamwe tũtuamwe Jesũ tũtuamwe tũtuamwe Jesũ tũtuamwe Jesũ mwana wa Ngai tũtuamwe nĩ thayũ Jesũ nĩ thayũ nĩ thayũ Jesũ nĩ thayũ nĩ thayũ Jesũ nĩ thayũ Jesũ mwana wa Ngai nĩ thayũ nĩ wendo Jesũ nĩ wendo nĩ wendo Jesũ nĩ wendo nĩ wendo Jesũ nĩ wendo Jesũ mwana wa Ngai nĩ wendo Jesũ nĩ thayũ nĩ thayũ Jesũ nĩ thayũ Jesũ mwana wa Ngai nĩ thayũ nĩ wendo Jesũ nĩ wendo nĩ wendo Jesũ nĩ wendo nĩ wendo Jesũ nĩ wendo Jesũ mwana wa Ngai nĩ wendo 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 Timuku Jesũ timuku timuku Jesũ timuku timuku Jesũ timuku Jesũ mwana wa Ngai timuku nĩ thayũ Jesũ nĩ thayũ nĩ thayũ Jesũ nĩ thayũ nĩ thayũ Jesũ nĩ thayũ Jesũ mwana wa Ngai nĩ thayũ
Toidania Jesu toidania. Toidania Jesu toidania. Othe toidania Jesu toidania. Jesu mwana Ngai toidania. Awe tutuamwe Jesu tutuamwe. Tutuamwe Jesu tutuamwe. Tutuamwe Jesu tutuamwe. Jesu mwana Ngai tutuamwe. Nerwendo Jesu nerwendo. Nerwendo Jesu nerwendo. Jesu mwana Ngai nerwendo. Tutuamwe Jesu tutuamwe. Tutuamwe Jesu tutuamwe. Tutuamwe Jesu tutuamwe. Jesu mwana Ngai tutuamwe. Inyokagia okahora Yerekeire omatuine na nejoe ningakinya ngauruke na Mwathani. Ndiwega Ngai mundongoria Nake Jesu nimwate naku munyotokie ndikaota kana nyote. Nyamujolu eno mirimo Itingihota kundoria icio nangia kana mwaki nikuumwo ririwa Ngai. Ndiwega Ngai mundongoria Nake Jesu nimwate naku munyotokia ndikaota kana nyote. Uria gutangigereka Ngathĩnjĩra Jesu Kristo ndikaotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Ndiwega Ngai mundongoria Nake Jesu nĩ mũgate waku mũnyotokia ndikaota kana nyote. Hallelujah. Ingo yakwa na ithimo rĩakwa nĩ Maandĩko ma Mwathani nĩthiaga oro hamwe na irio ciakwa rũgendo-inĩ. Ndiwega Ngai mundongoria Nake Jesu nĩ mũgate waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. ikuria gutangigereka Ngathĩnjĩra Jesu Kristo ndikaotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Ndiwega Ngai mundongoria Nake Jesu nĩ mũgate waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. ingo yakwa na ithimo rĩakwa Nĩ maandĩko ma Mwathani ndĩthiaga oro hamwe irio ciakwa rũgendo-inĩ. Ndiwega Ngai mundongoria Nake Jesu nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote. cheza kidogo. Ni Sunday njega. Kila twende. Haleluya. Yeni ugo. Haleluya. Twende. Haleluya. Yeni ugo. Changamuka. Haya.
nĩ kĩgoco kĩega. Gũkũ nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũrĩ twambararie Jehova nĩ gũtũhe Sunday njega. Nĩkĩo tuoka tũmwĩra nĩ mwega Ngai ũyũ. Tũrĩ twins, tũrĩ hallelujah. Eliuga haya Eliuga tule tule Eliuga karibu sana, karibu nituoka na tuoka twabararie Ngai tumukumie gona jilea ako kwa register araiga niko ndani jani theki oraiga guku gwitwo Kimende no kigoco no kanjira ngeithie Ibuna ngeithie Grace na mundu gwitwo Mr Mboya na Mr Mwangi theki mwageithio ni Jilea hena mundu gwitagwo Gacaro wa A+ aje niko ndani ya kigoco ya Sunday umuthe ni kwabararia Ngai na kigoco ni giacikana ni kiambiriria wega na Gĩisiraeli iyo gitagwo Gĩisiraeli kiega Wanyahururu ni njui kuri Nyahururu wako tune sana mukurini witu twendetwo gwitwo Wanyahururu thank you muno hi mundu umwe muthuri ni aragoca wega muno thank you very much asante kaya kurathime Eunice Mata gwakenjia tuko ndani thank you Mati tuko tune ni Jero wa ward salimia mukuhe Jim na MCA Jero ward thank you very much kaya kurathima shalom de kigoco ina na kiega muno kaya murathima na mwike maundu mega jo mundia uko ndani ore andu ma register na njira nene muno mundu to Mwangi wa Kafurora kuma kuri Mombasa ni wakijira kuri Mombasa andu othe me kigoco na muno ni tondu umuthi ni kwabararia Ngai na ni Sunday ya kirathimo ni mwambiriria wega na Gĩisiraeli kiega muno thank you very much mundu to ngura wa Thika uranjira Thika yothe no Gĩisiraeli ni tondu wa Kameme TV thank you hena muroja ni mwathera muno arata mwathani thank you retwo Baba Karanja thank you Baba Karanja ni ugemu wa mwathani uyu twetagwo ugemu wa mwathani asante sana mundu gwitwo karibuni sana ngura wa Thika no atwira karibu mundu gwitwo Esther Wangara kuma Nakuru County wakiwa ndani ari othe mwatunyita ugeni na inyuothe ndiramwona thiini wa namba ya 21182 ona mwena wa Facebook ona mwena wothe rorera Kameme TV muthegi wa ruriri ngakwira ikara hau rugathengie mutambo uyu ni tondu muthenya wa muthe tuka kwira mwathani ni wega ni tondu ni Sunday njega na njui Sunday no yuma na maundu maingi muno guo mihango ima maingi umuthe andu ngene megucokagiriria kanitha no ndurenda makana kuigua kwina ahunjia meterera ashirika na matinoka iyo no mwe inyu ashirika na inyu mutige oira muthie kanitha no korwo hena ashirika magwithia muhunjia no muhunjia ni kuhurite ite wega na agatuma andu a COVID marore wega na marora wega no matino na mushirika na nyua shirika mutigagituguithie no ni thengire tondu agikono wathie kanitha riu tha ici wi mitambo-ini ya Kameme agikoro ndunathie tha ici ri mitambo-ini ya Kameme gakunyita ugeni gakwira kanitha uyu ni kanitha wa andu othe na wa ndini ciothe riu twambararie Ngai na tumukumie tumwire ni agiriire na tumunengere irio ciake maundu magakorwo marahana uguo nganyita Grace ugeni karibu sana thengio muno mere ni woka ni ndoka nguite thayo niguo ona umithio no ngwete ni ndoka tugoce Ngai tondu ni agirio ni kugocwo mundu gwitwo Ibu karibu ni njuri na ashirika ni moka na ni twahunjirio wega muno mandiko ma Ngai thiini wa Nahum 1:7 handikitwo atiriri Ngai ni mwega na niwe kihingo kirumu muthenya wa menyaririko ningi ateanaga na aria maikaraga mamwihokete ungikenda guteo ni Jehova Martin ungikenda guteo ni Jehova we mwirori witu ikaraga wihokete Jehova ni tondu ateanaga na aria maikaraga mamwihokete Ngai amurathime amen retago ithagumia Apostle Ibu ndani ya kigoco ni kuhaririria muhunjia thank you Ibu tukenaga ni guturehera ithagumia riega mundu wa gatanga ucio ni waya ni njega mere kuhana atia kanitha gwitu ni twahingura wega ashirika ni moka gwitu Ngai akigocwo mundu wa kura ndondori yes ageto Mwangi wa Kibo the teacher gwitu kuma sawa na twagoca Ngai muno yes yeah thank you muno andu othe ri
Kigooco giki magitanya aria matanagithie kanitha ri tugoca amwe twambararie Ngai tumukumie tumwire ni agirire na mugeni witu muthenya wa muthenya wa mwanya muno etagwo Karanja wa Ng'endo na ni ngwiciria ni ahaririirie wega nigetha oke haha twambararie Ngai hamwe na Kigooco tukwiraga haha tukoragwo tutukanĩtie andu othe magocaga Ngai tukarehera iheo twakurehera iheo cikagoca Ngai cikambararia ritwa riake ni tondu haha hatikoragwo handini ona imwe hakoragwo ha kwambararia watheru riu ikara hau ni tondu Karanja wa Ng'endo na timu yake niwe mugeni witu oke tutongorerie Kigooco o hamwe na tuonie talent yake ona ya kuhura keyboard tondu tukona iheo nyingi thiini wa bururi witu wa Kenya gakinyita ogeni andu othe na gakimwira atiriri inyuĩ mwendete uini wa Martin wa Janet inyuĩ mwendete kunyitira ministry ya Martin wa Janet inyuĩ mwendete gukorwo ati mukiuga Martin wa Janet ni aturathimaga Martin wa Janet ni tumwendete na uini wake tugwiraga wega kiria urabatara muno ni guthi thimu-ini yaku wike rugambi ruru ta skiza ya thimu yaku nigetha arata aku makaigua rugambi wega ngura wathika mundu gwitwo kaburora kuma kure mabatha ndonire nginya wera andu mekire riu era andu maigana ona mekire rugambi ruru nigetha matuike kirathimo hari Martin wa Janet tugithi na mbere na kwambararia Ngai reke director akonirwo kwa thimu yaku uhihinye to continue na Kigooco tondu Kigooco ni irio cia Ngai na hatiri undu muthenya wa muthi reke rugambi ruru tucokererie andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na ningohanira meria mao onaguo bururi wao ndiuhonie. Njĩtagwo Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanĩtio na Jehova nĩngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova. Hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkoya thimũ yaku ũhihinye *811*335# ũkũigua rwĩmbo rũu kana ũkũigua rũgambi rũu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũiguaga rũkĩina andu acio akwa ocio metanagio. Wow, thank you. Ngai mũrathime mũndũ gwĩtwo Mary Lincoln muini twendete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kururĩra hau Ngai gwĩke wega tiga gũteta Mary Lincoln ũraiga atĩ no wiki yothe ũkoretwo kĩnjetha ndũranyona niũ Mary Lincoln tiga bara na ũgeithirie Nelly Shiko na ũgeithirie aini arĩa othe makomeye mĩtambo-inĩ mũno nĩ njũĩ bũrũri witũ tũkoragwo na aini makoragwo mĩtambo-inĩ ĩno tabarĩra-inĩ ĩno. Thank you mũno na my sister Donna gwĩtwo Harriet Njoki ũrĩa tũroragira kũrĩa State House akoragwo ariganĩtie na State House rĩu Harriet Njoki geithanĩria hau ũguo no amenya. Thank you very much na nĩnguonete mũndũ kugĩte tuine rwĩmbo ruga atĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩkĩte maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Mboya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ na nĩ njũĩ andũ nĩ mahonoketio ũru-inĩ kwĩ andũ matarwarĩte kwĩ andũ na marwarĩte na makahona maithaĩ kwĩ andũ mararuta ũira ona kwĩ andũ ĩratukana makanja niĩ Martin ĩrarĩ mwĩrĩ ndĩraiguaga ngĩhihinywo no rĩu thaa ici ndĩ mũhonu kĩu atarĩ kĩara kĩa Ngai ona nĩ njũĩ gũtirĩ andũ mekũrwara aya nĩ andũ a Ngai aya maratwĩrorera inyuĩ mũrĩ a Ngai na mũtigũtũkana na mũrimũ ũyũ nĩ tondũ kĩara kĩa Ngai kĩarũgama mbere yaku gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtuĩka wa gũkũnyita. Twende Mboya. Hallelujah. Twende
kia Ngai wikite maundu maya kuhonokia Israeli ũru-inĩ Tũcitũ ona cingĩtũkĩrĩra igerere njema nĩguo itũũre Ngai ũrĩa ithuĩ tũhooyage gũciurutĩra njĩra mũgwanja agĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara Jesũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko agwĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Israeli ũru-inĩ nĩ kĩara gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Israeli ũru-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ ma kũhonokia Israeli ũru-inĩ Chezea Yesu Okira Gaira bimanoya, gaira bimanoya, gaira bimanoya, gaira bimanoya. Maote ukosha, maote ukosha, ye maote ukosha, maote ukosha. Netuina Sayuni, netuina Sayuni, netuina Sayuni, netuina Sayuni. Toroga Sayuni, toroga Sayuni, toroga Sayuni, toroga Sayuni. Yorimimu Gaira bimaduri Gaira bimaduri Gaira bimaduri Gaira bimaduri Maote ukosha Maote ukosha Maote ukosha Maote ukosha Netuina Sayuni Netuina Sayuni Netuina Sayuni Netuina Sayuni Atoroe Sayuni Toroe Sayuni Toroe Sayuni Toroe Sayuni Gaira bimahunjia Gaira bimahunjia Gaira bimahunjia Gaira bimahunjia Maote ukosha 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 Netuina Sayuni Netuina Sayuni Netuina Sayuni Netuina Sayuni Toroga Sayuni Toroga Sayuni Toroga Sayuni Toroga Sayuni Gaira bimatwana Gaira bimatwana Gaira bimatwana Gaira bimatwana Gaira bimasiana Gaira bimasiana Gaira bimasiana Gaira bimasiana Maote ukosha
Jehova mũno tondũ nĩ Jehova mũnene wa
ucio ni tondu wa kumwambarari na kumukumia na nĩnjũĩ hamwe na ithu ndĩrona makombe nĩ maihũrire makombe ma kĩgoco nĩ maihũrire kanitha wa ACK uko ndani kanitha wa PCA uko ndani kanitha wa Catholic uko ndani KAG iko ndani disciple wote wako ndani akorino othe wako ndani andũ a thabatũ wako ndani kanitha ciothe na Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo marima ma njege thengio kũrĩa mũno Ngai arathime Kameme nĩ tondũ wa kĩgoco gĩkĩ matũrehagĩra mũthenya wa Sunday. Asante sana Ngai amũrathime mũno Martin Ngai amũtũngie mũnyaka wa Jerusalemu. Asante sana nĩ gũtũhoera na Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Asante sana inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ Ngai amwĩke maũndũ mega na makĩrathimo na mũthi na mbere na kũtũrekera message kũrĩa guothe mũrĩ kwĩ namba ĩyo ramĩro thĩinĩ wa screen-inĩ ya 21182 ũkorwo ũkĩmenyithia ũrĩ mwena ũrĩkũ tondũ ũyũ nĩ mwago na nĩ ndakwĩra twinya twĩna mũgeni ũgwĩtwo Karanja wa Ng'endo na timu yake atũnengererie kĩgoco. Karanja wa Ng'endo athomaga kanitha wa AIPCA kũrĩa Zimmerman ũgĩtũra kana no kwarĩ kana hihi he kũndũ akĩthiũrũkĩte ũguo na ndaigire kanitha cia AIPCA rĩu Ngai nĩ amenyereire kwĩna thayũ gwanjũ kĩgongona nĩ gĩtheru gwanjũ nĩ cigĩtwo thĩ no thayũ marenda rĩbo rwa Martin wa Janet marenda thayũ ũrĩa umaga igũrũ kwĩ Jehova Shalom. Ũguo nĩguo marenda na nĩguo tũrenda gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ tondũ thayũ nĩguo wa bata mũno. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ kaeni hapo no mbere ya Karanja wa Ng'endo rĩ reke twambe tũthagumie kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra kĩgoco tukagoca Ngai tukamwambararia tukamũkumia tukamũnengera ũgoci o hamwe tugacoka tukagaĩrwo kiugo kĩa Ngai nĩ ndungata ya Ngai na ndagĩka nini mũno ĩrĩa tukorwo tũthagathagĩte oro mũthenya ũyũ wa Sunday na mũthenya mũthenya gatĩka mũno Ngai magara o kũrĩa Thĩka kanitha wa KAG gakora ndungata ya Ngai tuko Pastor Kamau ndani ya nyumba wĩ mwaga ndungata ya Ngai ndĩ mwega mũno yes Bwana Martin ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ yes mwathani gwĩtĩkĩra nginya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ amen na nĩ njũĩ Ngai ena mũbango mwega. Karibu sana twetereire ũtũhe kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai agũgũteithia. Yes ndakũgeithia mũno mwĩroreru wa Kameme TV ndĩragoca Ngai nĩ tondũ rĩahete kanya gaka na ihinda rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria na tũtuĩke a kũigua wendi wa Ngai igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ nĩ rĩkũ. Kiugo thĩinĩ wa Mathayo 4 mũhari kwambĩrĩria wa mbere rĩrĩa Jesũ ageragio nĩ Saitani rĩrĩa ambirie wĩra wa ũtungata erirwo nĩ Saitani akĩgerio na igerio rĩa mbere akĩrwo oya mahiga mayo magarũe matuĩke mũgate na nĩgetha ũrĩe na akĩrũgama akĩmwĩra mũndũ ndagatũra no ũndũ wa mũgate no atũre nĩ ũndũ wa kiugo kĩmwe kĩrĩa kiumĩte thĩinĩ wa kanua ka Ngai. Tuturaga nĩ tondũ wa thauti ya Ngai. Ahibirania 1 mũhari wa mbere yugaga matukũ ma tene Ngai aririe kana aragia na andũ ake kũgerera kũrĩ anabii no mũthĩ araria kũgerera kũrĩ mũrũwe Jesũ Kristo na Jesũ Kristo nĩwe Ngai. Johana 1 mũhari wa mbere yugaga kuma ũkĩambĩrĩria kwarĩ Ngai na kiugo kĩarĩ na Ngai na kiugo kĩarĩ Ngai na kiugo kĩu agĩgĩtuĩka mũndũ na kiugo kĩu nĩkĩo Jesũ Kristo. Koguo nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũtwarĩria na nĩ egũtũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ tũramenya ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩrĩa mũndũ angĩkora atĩ nĩ ate mwĩhoko kana nĩ acũthĩrĩria ona ta Ngai ariganĩirwo nĩwe kana ciĩranĩro iria Ngai arĩkĩtie kwaria na mũndũ ikoniĩ mũtũrĩre wake ta irĩkĩtie kũriganĩra na nĩ ndĩramenya Ngai witũ ena kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũthoma mĩhari ĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 3 kwambĩrĩria mũhari wa 14 raiga nayo kobĩ ya marũa macio ĩkĩhunjĩrio ndũrĩrĩ ciothe nĩguo watho ũcio wathanĩtwo ũtuĩke wa kũrũmĩrĩrwo nĩcio ikĩrwo igaikara ciĩthagathagĩte nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Nao andũ acio atwari marũa magĩkiuma magĩthiĩ narua nĩ ũndũ wa ũrĩa mathĩtwo nĩ mũthamaki wa Shushan nake mũthamaki mena Hamani magĩikara thĩ manyue njohi no marĩe arĩa matũire itũra rĩa Shushan magĩikara marigĩtwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũkwĩra atĩ riboti yaku ĩrĩa wanamũkĩra kana ĩrĩa wamũkĩrĩte tiyo mũico nĩ tondũ nĩ kũrĩ na riboti ĩngĩ. Kĩo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa
muthamaki wetagwo Aiswerusu hindi ria arikirie kunyita rivoti na kiugo kia Ngai gikaiga hindi yo niguo Ayahudi aria matigarite thiini wa itura ria Persia na niyo na hau gatene yetagwo Babyloni hindi ria mari thiini wa itura riria na gukigia na muvango wa bangitwo tondu andu ni maregaga kuinamirira mawatho kana mivango iria yari kuo ikonainie na mutaratara wa itura ria Persia na matongoretio ni Mordekai na Esther gugikorwo muthamaki ni ikara thi na areherwo rivoti imakonie na igituika ya gukinyira igituika ya gutwaro he muthamaki ni mundu wetagwo Hamani na Hamani ria athire he muthamaki Biblia igate athire akineo gicuhi kia muthamaki agicoka akinengerwo mbeca akirwo riu thie wike uria wothe ukwenda na ninguhete rutha Biblia igate riri nayo rivotio ikineo andu aria matwaraga marua gucuthagiria andu acio ngona mari na ihenya rihana ria tunyaga ni ta ambulance kana tele kwe marua matumagwo metagwo speed post yani ni rivoti iria yukaga na yarikia gukinya igatengera na ikahingio na igekuona githugu kindu gitawo implementation ikahingio tondu muthamaki ni athana na kwe rivoti ya ima na rivoti uri ria neirwo andu acio makimitengeria makimihika na makihiũhana ihenya gwĩka ũrĩa wothe marĩkĩtie gwathomekwo no nĩ ngũgoca Ngai wa matu-inĩ tondũ ũngĩthi chapter number 4 ĩraria ĩkaiga kana mũrango wa 4 ũkoiga atĩ nake Ngai kũgera kũrĩ Mordekai na Esteri rĩrĩa manyitire rivoti ĩyo makĩambĩrĩria gũthaitha Ngai na makĩambĩrĩria kũhoya ndĩrenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ maũndũ maria turĩkĩtie kwamũkĩra mahinda maya tũrĩ no twambie kũmeta nĩ the post covid nĩ maũndũ maria marekĩka kana maria maroneka thutha wa hathara na thutha wa maũndũ maria mararĩkirie gwĩkĩka na kĩhinda kĩrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wakĩo no nĩ ndĩrenda kuga kana mwathani anjarĩirie njuge atĩrĩrĩ atĩ ũyũ tiguo mũico wa mũndũ na hau tiho kĩrĩkĩrĩro kuri mundu wamukirire rivoti wira wake ũgĩthira kuri mundu wamukirire rivoti hari arutagira wira akirwo ni harugama biashara cikirugama kiganda kenyu gikihingwo ona ni kuri andu nginya mĩciĩ yao gwĩte magatuĩka ni matigana no kĩo kia Ngai kĩraiga arĩa maneirwo rivoti mamĩtengerie rĩ Ngai agĩkorwo ni ahiũha nigetha arugamie muvango ũrĩa warĩkĩtie kũvangwo na muvango ũrĩa warĩkĩtie kũrugamio nĩ tondu wa Ayahudi ndiramenya ngoro yaku na mũtũrĩre waku nĩ maũndũ marĩkũ ũrĩkĩtie gũcemania namo no ndĩrenda kuga nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa wĩna hinya na ũrĩa ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa matangĩcirio nĩ mũndũ na makĩria ũrĩa tũhoyaga na ũrĩa twĩciragia na ũrĩa meciria maitũ kana ngoro citũ ciĩrĩgagĩrĩra kwĩna Ngai ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna mũthenya ũngĩ wa kuhota gutura na nĩngwenda kwambĩrĩria ũmũthĩ andũ nĩ makinyĩte handũ ũgakora mũndũ nginya nĩ arambia gũtara akaiga mwaka wa 2020 ndũkanatarwo thĩinĩ wa mĩaka yakwa koguo handũ hanjĩrwo ndĩ na 21 ngwenda njokio o 20 tondũ already nĩ maimbũrĩte na makaibũra makaiga atĩ mwaka wa 2020 ti wao na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mũtũrĩre-inĩ wao magatara kĩa mwaka wa 2020 kaĩ ũriganĩirwo we atĩ kĩo kĩa Ngai kiuga mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe harĩ Ngai kaĩ ũriganĩirwo we atĩ Ngai ndaracenjia thĩinĩ wa Maraki 3 mũhari wa 6 ũraiga atĩ niĩ nĩ Ngai na ndirĩ ndagarũrũka na ndirĩ ndacenjia tene na tene ndũraga ndĩ Ngai hĩndĩ ciothe ũguo nĩ ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre no nginya warahũke na wambĩrĩrie kũrogota kĩrĩa gĩtigaru tondũ nĩ ndĩramenya maũndũ matirĩkĩtie gũthira bado nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai atigĩtie koguo nĩ tũkũrũgama nĩ tũkwĩhe hinya na nĩ tũkũgĩa na ũcamba njoke njuge ũndũ ũngĩ njuge ona tũkiugaga maũndũ mothe nĩ mathũku Ngai witũ ndarĩ aracenjia bado mwathani arĩ o wĩra-inĩ na nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ areka koguo nĩ ngwenda wambĩrĩrie kwĩrathĩra na ũtige kumbũra kĩu ũcokete kumbũra ũtige kuga mĩaka yaku yeherio mwaka ũmwe tondũ harĩa tũtigĩtie nĩgetha mwaka ũyũ ũgĩgathira kwĩna ũndũ mũnene mũno mwathani witũ areka ona kũrĩ arĩa maneirwo marũa nĩ mateng'eririe mũno magĩthiĩ makĩrũgamia maũndũ na magĩthiĩ makiuga gũtingĩhotekeka kwĩna Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa athamaki wa mbere 18 mũhari wa 45 cio cia Ngai ciraria ũhoro wa Elija hĩndĩ ĩrĩa athire kũrĩa kĩrĩma-inĩ akĩhitha
nĩ tondũ wa kũrĩra Ahabu na nĩ atigĩte kũrĩa kĩanda Isiraeli aratha gũtikura mbura kĩo kĩa Ngai gĩkaiga rĩrĩa atũma ndungata yake kĩrĩte mũtwe wake gatagatĩ ka magũrũ tondũ nĩ aroria Ngai maũndũ maya maga kũhinga ngatuĩka mũnabii wa maheni hũrwo na mahiga na kĩo kĩraiga rĩrĩa atũmanire rita rĩa mbere rita rĩa mũgwanja gũkĩonekaga tu kahana guoko kwa mũndũ na agĩtũma na akiuga atĩrĩrĩ thiĩ ũtangathe na ũthiĩ wĩre Jezebeli Ahabu eharĩrie gũteng'era tondũ mbura ĩ njĩra-inĩ yũkĩte na hĩndĩ ĩrĩa Ahabu ateng'erire akĩoya mbarathi ciake na akĩhiũha mũno atĩ roho wa Ngai ũgĩũka ũkĩoya Elija na rĩrĩa athinĩkĩrire kanjũ yake thĩinĩ wa nguo ciake roho wa Ngai akĩmuoya akĩmũhĩka akĩmũteng'eria na akĩhiũha akĩaga kurĩrwo na mũndũ wetagwo Ahabu ũrĩa warĩ na mbarathi na ngari cia ita kĩo kĩa Ngai gĩkaiga mbura ĩkĩmurĩra no Elija akĩhĩkwo nĩ Ngai na wega wa Ngai ũkĩmũhĩka ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ũhotani witũ arĩa twĩhokete Ngai nduonekanaga kũringana na mĩaka na ndũthimagwo na mahinda tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩna hinya na nĩ Ngai ũngĩhota kuoya mũndũ na amũhĩke. My friend, my brother, my sister, maũndũ marĩa wĩrĩgagĩrĩra gũkana mona rĩrĩa wĩ hakuhĩ kũritaya Ngai witũ nĩ amekaga ona rĩrĩa wĩ gatagatĩ ka mĩaka yaku. Maũndũ marĩa wĩrĩgagĩrĩra mekagwo nĩ andũ arĩa mathire ritaya. Ngari iria nene na iria njega ciĩragwo itwarithagio nĩ andũ arĩa manakũrũma wĩra-inĩ mana. Ngai witũ nĩ oĩ kũhĩka, Ngai witũ nĩ oĩ gũteng'eria. Akĩoya Elija akĩmũhĩka akĩmũteng'eria na agĩkinya mbere ya arĩa marĩ na ngari. Biblia yaiga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ mbara ndĩhotanagwo nĩ tondũ wa hinya wa ita. Mbarathi nĩ iharagĩrio nĩgetha ithiĩ mbara na ũhotani wonekanaga kuma kũrĩ Ngai ũrĩa arĩ we mwene mbara. Arĩirie mũndũ wetagwo Jehoshafatu akĩmwĩra mbara no wendo ũkũrũa ũgũthiĩ ũrũgame ithenya rĩaku na wambĩrĩrie kumbũra ũhoro wa wega wa Ngai. Na niĩ ndĩ Ngai nĩ ngũrũa mbara ĩno na ndarũa mbara ĩno ngumo no cicinjokerere naguo ũgoci ũkorwo nakĩo kĩrathimo gĩkorwo gĩ kĩanyu. Nĩ ndĩrenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ makanitha nĩ marũgamu, nĩ njũĩ biacara nĩ ndũgamu na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, no Ngai witũ ndarĩkĩtie nawe. Na maũndũ mau nĩmo makorire mũndũ wetagwo Hezekia hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wetagwo Senakeribu wa kuma itũra rĩngĩ Biblia yaiga atĩ arũgamire na thutha wa kwamũkĩra the threats kana maũndũ marĩa maheagwo ma vitisho agĩtũmĩrwo marũa ciugo ciaragia hau na rũthiomi rĩmwe rũrema kũgweteka tondũ amandĩkĩire marũa akĩmera ona mũkarĩa indo iria ciumaga thĩinĩ wa mĩĩrĩ yanyu. Yani magĩtishwo makĩhahũrwo na Biblia iga rĩrĩa athire mbere ya Ngai agĩta andũ a Juda akĩmera ihinda nĩ ikinya na riboti nĩ njũku na riboti ĩno hana ihinda rĩrĩa rĩkinyaga mwana agakinya nĩ gũciarwo no hinya wa kũruta mwana ũcio kana gũciara mwana ũcio hatirĩ. Na magĩturia maru mbere ya Ngai makĩhoya makĩoya marũa marĩa makĩmaigĩrĩra moko makĩra Ngai twagũthaitha ndũkareke tũconoke, twagũthaitha ndũgetĩkĩre rũrĩrĩ rwaku rũthire na ndũgetĩkĩre tũconoke. Na Ngai agĩtuĩka wa gũka na rĩrĩa okire kĩo kĩraiga o mũthenya ũcio Senakeribu mũthamaki ũcio wokĩte nĩgetha ahũre Juda agĩtuĩka wa kũragwo nĩ ariũ kĩrakũmakia we. Ndiũ ũira ũcio ũraruta ũraũruta nĩkĩ? Ndiũ nĩkĩ kĩratũma nginya wohe indo ona ũtarĩ ũraingatwo? Ndiũ nĩkĩ kĩratũma wambie kwĩharĩria? Nĩ ta maũndũ maya mokĩte nĩ ũndũ waku. Ndĩrenda kuga nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia, nĩ kũrĩ Ngai wĩna hinya. Mũbango wa Ngai wa 2020 no nginya ũrĩkinyanĩra. Ũrĩa wothe wĩrĩgĩrĩire Ngai na maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire tũkĩingĩra mwaka ũyũ Mwathani atwĩrire nĩ tũkũhotana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ matigari na ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai witũ ekũharĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega Ngai aharĩrĩirie kuma matu-inĩ. Nĩkĩo nĩkĩo kiugo kĩrĩa Mwathani ahete gĩa gũkwĩra wĩ hinya na wĩyũmĩrĩrie umbũre kũhotana tondũ Ngai waku ndacenjetie. Ngai witũ ndagarũrũkaga na Ngai witũ ndacenjagia. Nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwaka ũyũ kũrĩ mũndũ ũkaruta ũira aigio na kwĩna maũndũ marĩa monekire nĩguo mwaka wakwa itakariganĩrwo. Ona matinĩ njũĩ mwaka ũyũ he kaũndũ Ngai agwĩkĩire na no ũkaruta ũira. O arĩa angĩ makĩinaga rwĩmbo nĩguo tũcenjie rwĩmbo. Andũ arĩa marĩ njũĩ-inĩ cia Babyloni maigire tũtikoina rwĩmbo rwa Ngai witũ.
tore thiini wa bururi wa ugeni na makiuga tukuinira Ngai tondu guo niguo twabundithirio na matiari tayari kuhotwo na ni ndagukania umuthi amberia kwaria uhoro wa Ngai amberia kuga Ngai e wira-ini amberia kuga mwathani aroka amberia kuga kiama kiria wirigagirira riu ni hindi kingikika no ndugetikire kuruta oira ringi tondu nokuru ni maheirwo marua na magitengera takanyaga na makihiuka Biblia iraiga Ngai witu akinyitira marua mare iguru na Ayahudi matananinwo mwathani akirugama na akimahonokia. Amen. Why not you? Asante, thank you. Ona yaruta wira. Tiga gwikira kanua gaku wira ati mwako uyu akane waki. Mwako uyu akane wa COVID-19, ati mwako uyu wa mathina, mwako uyu wa murimu. Eheria ciugo ta icio thiini wa kanua gaku kana ati ajeri wa uji. Teheria ciugo icio mwako uyu wa gutherema. Mwako uyu wa kwambatabatia biashara ciakwa. Mwako uyu wa gutherema muno makiria. Ciugo icio gutumura thiini wa kanua gaku. Amen. Siguri gutumura thiini wa kanua gaku. Mwaka uyu wa 2020 no ukaruta. Uge ati ona kwina maundu maria mothe twagereire. He maundu mekekire. Amen. Ni tondu maundu mekekete ona Ngai ni agwikira undu. Thank you Pastor Kamau. Yes. Mere ora wonekaga thiini wa thimu yaku. Ucoke uhoe ndagika emu second nigetha tukorwo tukithie bureki tuikirie mugerio ucio ngi. Njitagwo Pastor Kamau hujagia kanitha wa KAG Thika. No unyone thiini wa mitambo thiini wa YouTube njitagwo Reverend Paul Kamau na thiini wa Facebook no nyone no ucarie Paul Mburu na namba yakwa ya thimu ni 0727 774 805 0727 774 805 na ni tukuhoya nigetha wega wa Ngai ucemanie hamwe nawe tondu mwaka uyu ni mwaka waku wa kirathimo. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thengiu ni kwaria kiugo giaku kiria kiugaga ati we urumagira kiugo giaku nigetha ukihingie na uria wothe wiraneire Ngai wa matuini we nduri wagaruruka Petro wa muhuthirire akiuga ati we nduri wathie kahora uhoro wa kuhingia ciraniro iria Ngai wanerania na andu aku maundu maria wiraneire na mubango uria winaguo iguru ri mundu wothe waigua ndumiriri ino Ngai ni ugukinyanira na marua maria mandikitwo maoru toria wanyiteire marua maya hodi iguru mwathani ukomanyita kuri uri uraigwa muco wake ni muthiru Ngai mwathani ukomwika undu mweru thiini wa ritwa ria Jesu thamaki waku ni ukurugama na ni uguthamakira miturire itu ndahoera ucio mwathani ukomete thibitari ucio mwathani rivoti irokire ena handu harwaru na haraka rathi arekora thibitari undu utangirugamia ni ndatangatha uhonio wake Ngai ucio amukirire marua wira wake ukirugama na agitigwa tukanirwo Ngai ndatangatha hinya wa Ngai iguru riake ucio waingatirwo nyumba ndatangatha mwathani hinya waku iguru riake no cemania na umwe mabataro ma andu aku mothe ndamanea na hariwe tondu mwaka wa 2020 ni mwaka waku wa gwika kiria Ngai wirigereire na ithue kinuthu giki gitigarite ni ureka undu mweru ndagucokeria ngatho ni athikiririo othe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ngai arokwandikira marua mangi marua mauru mehere uthiini waku marua ma mathina mehere muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Pastor Kamau. Ngai akurathime na wike maundu tugucokereria na mwago wa kuosha hamwe na mugeni witu na bandi yake ugwitwo Karanja wa Ng'endo ndukagerie guthengia mutambo. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio ma guteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Thirikari nĩ ĩkĩrĩire makĩria ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani nĩguo gũkorwo na indo cia kũigana cia gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ iria nĩ hamwe na gũkorwo na thibitarĩ ĩkinyanĩirie ikĩro hamwe na gũkorwo na ceceni itiganĩte iria arĩa marekũĩrwo gũkorwo na mũrimũ ũyũ mangĩamba kũigwo kwa ihinda nĩcio isolation centers. Na nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na kũhotoma kĩmbeca ihinda-inĩ rĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ athĩte kũgũithio kwa magoti ma kambuni nĩmo resident corporate income tax kuma gĩcunjĩ gĩa 30% nginya 25% nĩguo kũhe makambuni mweke wa kũhota gũthiĩ na mbere na
wĩra. Oho nĩ athanĩte kweherio kwa igoti rĩothe rĩrĩa rĩa arĩa maheagwo mũcara wa kuma ciringi 24,000 gũcoka na thĩ. Ningĩ nĩ athanĩte kũnyihia igoti rĩrĩa aruti a wĩra marĩhaga kũringana na mĩcara yao nĩrĩo pay as you earn kuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginya 25%. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. We did receive this machine way back in 2016, and since we got the machine, it's been very useful for me in particular because we are able to offer all the diagnostic ultrasound services. I am a beneficiary of the ultrasound machine donated by Lotto to PCA Kigooco Hospital. I had issues with my pelvic, so I was sent for an ultrasound. And I came and it was done by Dr. Joey actually, and it gave a very clear diagnosis of what the problem was. And now I am fine, fully recovered and back to work. And on average we do about 20 to 30 patients on a daily basis. In a month, our numbers average between 400 to 600 patients per month. It is a very high quality machine. The performance is excellent. Thanks to Lotto Foundation for the great job you're doing. It is a noble gesture. Please carry on like that. Together, we are changing lives. Thanks a million. Kameme TV, tukunengagĩrĩria mwago ũrĩa ũroima riko. Mwĩrani wa Kameme TV, tugagũkenia, tugaguthekia na tugakuohegia. Baranginyo wĩre mũthuri waku, niĩ nĩ njĩkĩte kaũndũ kana. O mũthenya wa Jumamothi, thaa 2 nginya thaa 3, nyihia hwaĩ na mũthee Kĩengei. Naguo mũthenya wa Sunday, agakũrehera Kĩengei Live, tabarĩra ya mathekania, mĩkwekwe ona gũkũrana taranda. Nĩ Kameme TV, tũgĩkũnengereria mwago mama. Kĩengei Live. Ngumo ya taũni ya Naikuru ĩkoretwo ĩrĩ ya mwanya kumana na itemi rĩayo harĩ gũkũria wonjoria wa bũrũri. Na rĩu Naikuru nĩ ĩrabangirwo gũtuĩka ũmwe wa mĩciĩ mĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. No kĩũria nĩ kana hihi taũni ĩno nĩ ĩharĩirie kũigana gũkinyanĩria gĩkĩro-inĩ kĩu. We support the quest for Nakuru to get the charter, and they will get the full support of national government, just like Nairobi and Mombasa. Na nĩ ũndũ wa gũithĩrania ici ciĩgiĩ Naikuru gũtuĩka mũciĩ mũnene, nyitanĩra na mwandĩki witũ wa ng'ombe wa Maina mũthenya wa Kiumia agĩkũrehera rũgano rwa kwambatĩria ikĩro cia Naikuru. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.
Thank you mureri wa Kameme TV muthigi wa Rũrĩnĩ no etereire raundi ya kere ya kugoca na kwambararia Ngai na nitwarike Kigooco kia Ngai. Reverend Timothy Mũkũrinũ twendete mũno. Thank you kwa mitambo-inĩ nyuothe mũraiga ũhoro nĩ mwega na kiugo nĩ kĩega na nĩ mweteire ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ngwĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Kameme TV ĩkaga tiga kũnengera Ngai ũgoci o hamwe nawe wĩ hau ũguo ũtwĩroreire na ũgatwandĩkĩra message kwĩ namba ya 21182 ũgatwĩra wĩ mwena ũrĩkũ na ngwĩciria no tũrĩ kĩmenya andũ baigana na kũu guo nja ũrĩa magĩikarĩte na ndakwĩra ndĩna ageni karibu sana Karanja wa Ng'endo. Kamera yaku nĩ no neno ĩhana screen ĩno nene biũ na TV ya nyũmba. Karibu ndũkĩmere nĩ woka. Yes. Ya, reke ũthondekerwo microphone ndaigua andũ naiguĩkana na kũu guo nja. Reke ũthondekerwo no mbere ya ũgĩthondekeirwo rĩ hena mwere wa ithe witũ karibu sana. Uga rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa? Thank you muno Martin. Yes. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Thuo. Kuma Mũrang'a. No gũikara ngĩikaraga kũrĩa Kahawa West. Yes. Na ndĩ mũkenu muno Martin nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ. Ngai wa moya kũrathime na wĩke wega. Amen. Nĩ twĩharĩrie tũigue kĩrĩa mwatũrehera. Nĩguo. Hena brother ũngĩ wĩ harĩa. Karibu. Thank you muno Martin. Yes. Yeah. Njĩtagwo John Kaboi. Kuma kũ? Imĩte itũra rĩa Gĩthũrai. Yes. Harĩa 44. Yes. Koragwo na Karanja. Na gũciarwo ngĩciarĩtwo Gatũndũ. Ya mũhuro. Gatũndũ ya mũhuro. Itũra rĩtagwo Nembu. Ĩni. Atĩ Nembu. Nembu. Aya, ndiyo kana microphone yaku ĩ sawa? Aya, reke tũthondekerwo. Warĩa Mũkũrinũ asanti sana gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo hena mũndũ ũranjĩra Karwĩgĩ kuma kũrĩa bypass ũkaiga mĩtambo iko sawa sana. Kiugo ũmũthĩ nĩ gĩatũrathima na njĩra nene mũno. Thank you Dani Mũkũrinũ wĩ kũrĩa Kĩandutu gakiuga maũndũ nĩ mega mũno. Mary Benson asanti sana. Mwangi wa Naroko kuma kũrĩa Naroko ũgakiuga mĩtambo iko chonjo sana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Hena mũndũ ũngĩ wĩ haha araiga ũmũthĩ nĩ moto sana maũndũ nĩ mega fiu. Tũgĩthiĩ namba ya 21182 hena mũndũ umĩte kũrĩa Nakuru County araiga mĩtambo iko ndani sana na nĩ mĩega mũno na nĩ mũratũrathima asanti sana. Gĩthũrai 34 tune Jerry Wanju araiga Gĩthũrai 34 tune. Rĩu 34 tune nĩ kuga kwĩna andũ makĩria ma 30 me handũ na Jerry nĩ twarĩkanĩirwo kĩnjĩra customers ciaku ciothe o mũthenya wa Sunday wakinya mathaa maya magekĩrĩrwo handũ hothe handĩkĩtwo Jerry Wanju power base andũ othe magekĩrĩrwo Kameme TV. Rĩu thaa ici nĩguo ndĩraigua kũrĩa Mwĩki nĩguo kũhana, kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩguo kũhana, bypass nĩguo kũhana harĩa OJ. Ngaigua andũ othe me Kameme na ũndũ ũcio ũgagĩtũkenia mũno na tũkaigua wega na tukaigua tũrĩ andũ akenu na tũrĩ andũ arathime na njĩra nene piu na Ngai nĩ mwega. Reke ndikũĩ kana producer microphone ya Karanja wa Ng'endo rĩkĩrĩ njega rĩu. Ke tũigue kana chonjo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Kigooco. Tongwĩraga gũkũ nĩ mwago o mũthenya tũgakũhe mwago wa Kigooco maũndũ magakorwo marĩ mega nĩ tondũ ona Kefa Kinyozi kuma kũrĩa Naivasha Mũrera ndĩrakuona wĩ gangalĩ mũno wetereire kũigua Kigooco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Marima Manjũ ranjĩra andũ othe mũnunga hena speaker ĩkĩrĩtwo hau mũnunga atĩ no Kigooco TV igakorwo ĩmwe arĩa othe maragĩtũthikĩrĩria me mwena wa mũnunga. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Karanja ngwĩciria rĩu microphone nĩ njega. Yes. Rĩu mere harĩa nĩ woka. Nĩ ndoka we mwĩroreri wa Kameme TV njĩtagwo Karanja wa Ng'endo na Ngai nĩ agĩtũrathimanĩtie hamwe nawe tũka nĩgetha tũgoce Ngai aigire we ndangĩhota kwĩgoca no ithuĩ tũke tũmũgoce na tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime tũkĩambĩrĩria na mwĩke wega Martin. Amen. Asante. Rĩu timu ĩno yaku yothe o hamwe nawe turenda rwĩmbo nĩguo tũthiĩ sasa. Okera Tonganie negere na indo mutulira-ini oyaga muno ngai angigwe ahe
miaka mingi ungeruta nakio oiye niakarathima wĩra wa moko akĩndathima ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango swaheo tũtikomaga nĩ meciria maingĩ no Ngai ayonete-inĩ we ũkĩingĩha ngĩtigĩraga cia mahiga atĩa irigĩra indo nĩwe itingĩiywo ningĩ nyandĩke mawacimeni ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango cheza oi na matarania nĩnĩkũiywo nĩarutia wĩra atĩa ndingĩhota ĩkũruta nyingĩ na ndirĩ mũndũ na mwe ingĩhoka ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango ndikomaga oi ndikomaga nĩ mĩhango okera kabuda kumakanira wa IPC koreka asante oiga kigooco ni moto ayo etagwo kigooco twandĩkĩrai na kũu nja mũtũra mũratũigua atĩa ĩni ũguo oi nĩkũgĩonoka na mũthamaki arangĩgĩrire nĩ arĩi mama atĩ nĩaroka tũigithanio tũine ngoro-inĩ yakwa mama nĩkũgĩorata na mũthamaki mama arangĩgĩrire nĩ arĩi nĩaroka tũigithanio wakeana atĩa kũigũrũ gĩikithanio na mũthamaki ndagera njĩra njathabu gĩkeno gĩkaira tambura Ngai nĩ kũgoca ĩni ũguo atĩa mũtheru akũiganĩha na nĩndũndĩra mũneana rĩrĩa gũkwario ndũraneana mũingĩ kũrĩ mũhikania mũtheru akũiganĩha na nĩndũndĩra mũneana ũgakĩana atĩa kũigũrũ gĩikithanio na mũthamaki ndageraga njĩra njathabu gĩkeno gĩkoira tambura cheza etagwo karanja wa ng'endo ndani ya nyumba ayo ũndũ ũrĩa ũkiri wa magegania nĩatigũtiga korona gĩkuũ ĩni ũguo koguo gũtirĩ kĩndũ onake ũraigua atĩa gĩgatũtigithũkania nake tũine ũndũ ũrĩa ũkiri wa magegania nĩatigũtiga korona gĩkuũ ĩni ũguo koguo gũtirĩ kĩndũ onake gĩgatũtigithũkania nake gĩgwakĩana atĩa kũigũrũ gĩikithanio na mũthamaki gĩkeraga njĩra njathabu gĩkeno gĩkoiraga tambura kamana ũkĩra
Watu wazima man. Aha. Cheza kabisa. Twe. Hallelujah. Nikaiweka kwa baba Yesu asoka na woi korone noe siweke wa saitani na bare yake emwera Yesu vito mai burada para kwe baba vito kaikare nake emwera Yesu vito mai burada para kwe baba vito kaikare nake. Aya tunde anaiswa karanja wangenu ndani ya nyumba. Ria. Ayo. Kira. Tule. Cheza. Ni Kameme. Ni wale. Twende. Atia. Elewa. Ate matire matudika negwo toke makirira nero metore mbeu eri watonuke atoe kundoka amatire tatekia tete mbeu anga ideo mawa anga ideo anga idesina oneo anga yetora yonokai. Atia.
Ũyũ nĩ kũina na kũhutia keyboard ndai na itherũ. Huku ni Kameme TV. Unawaka moto. Yaani huo. Oh, kila. Yaani huo. Ah. Ah. Yesu ni aroka tukemboga mibako Najitirwa ni kuaya Nagia kina ino Geriwe uterate Anadorita de mweya Orira na igoro Ngeraka itarora Ona niende mweya Najitirwa muliku Nanikiore mwengweru Tukeke otekate Atonya nyumba ya mweya Ainda baboto na moyane wake asoka mkeriko uilale maeni eyo de makaya na kamera moviku saka muhaya oh kira Ture Kamata Tengo carajo wangeno Hallelujah Nyoma Israeli na maragira Jehova makehoya kaingeni Ayono gwakira karake matiganĩria Arĩa oiki marĩta onene mũkaninya Ayono gwakira karake matiganĩria Arĩa oiki marĩta onene mũkaninya Ayo Ayo Gĩkĩ gĩtagwo kĩmocoma Kwagĩrĩre Nyina wake hiagaithĩka ũrĩ o harĩa Kasarani Danieli akĩrĩra mũno Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwana gatarwa Ayona gwakĩra karake matiganĩria marĩa oiki magĩtagwo nĩ Nebukadineza Ayona gwakĩra karake matiganĩria marĩa oiki magĩtagwo nĩ Nebukadineza Ture inama na keyboard tuli Oka Huku Kenya gwĩ talent nyingĩ mari Ũcio nake etagwo Mboya kuma Gachanga Kĩra Narĩa Yaani ũguo Aya
Thank you. Inuka. Kigooco Sunday. Inuka. Oh, kira. Tune. Eta gukaraja wangeno. Nikome kunya na kuina. Oda leidero. Nigo kunya na kumeina. Tuthie. Inama. Oh, kira. One, two, three, come on, Umuthi ni gukira. Eta gukaraja wangendo. Ainaga na kumihura na kumikunya. Na no nyende na hau uguo njari. Nyamukire thimu 234 jigue mura nyita Kigooco iki na njira ihana ate kana muratwamukira na njira ihana ate na kamwirio hurite thimu ri tareke nyambe thome andu eri muruto beti mwangira iga wangwan Kigooco keiguru muno muthenya wa Sunday kayarathime Kameme TV. Thank you Mama Jehia kuma Kasarani o haria Kasarani gwa kinjira Kigooco kiagirite muno kaya kurathime ni gukorwo wi mitambo-ini Jenlea muini twendete. Thank you uranjira inyuothe muroyo wothe ni Kigooco uria kimatite kumata hena mundu ngiranjira haha ugakanjira daima kanitha na riu thaa ici ndi haha ngimwirorera na mundu athimite njitagwo Ngotho wa Thiruruka. Thank you Ngotho wa Thiruruka nitukwendete muno ugakio we hau na family yaku migeithie wega muno. Hena mundu ngiranjira atiriri haha ni wairi mukuma na Naivasha ukaiga tuko ndani timu yothe ya Naivasha Naivasha Shiro na Shiro na Apoto Sami wanyoike. Thank you nyuothe mukorwo mitambo-ini na Ngai amurathime na gwike maundu mega. Jomondi uraiga roiro gatare Kigooco pa. Asante sana Jomondi, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Hena mundu ungi wi haha aranjira etagwo Njeri wa Unji araiga guothe ni Kigooco nigetha nyamukire thimu 2 no ya tuge na hau uguo muratwamukira atia. Nyambe kuririkania ngwire ati Martin wa Janet akorogo haha ni tondu ni munyitagirira ni mo supportaga oyaga thimu yaku ugekira rugambi wake nigetha andu arataku makuhurira makaiguaga mwago wa rwimbo rwega rwi thiini wa thimu-ini yaku. Ngakwira atia oya thimu yaku uhihinye rugambi ruru ruigire thiini wa thimu-ini yaku arata maigue ukihurirwo maigue ciugo njega uria director egukuonereria thaa ici ni tondu ngwiraga haha noho ungi-support heo ta ici ugasupportaga andu taya ugasupportaga Martin wa Janet na aria angi. Toya thimu yaku ikire rugambi ruru na ihenya tucokererie na rwimbo tu. Martin wa Janet rugambi ruru rwega rwa andu aria metanitio na Jehova ningwenda ruigire thiini wa thimu-ini yaku nigetha utwike wa umwe uria witanitio na Jehova. Hihinya thimu yaku *811*335# ati ugwika atia ukoya thimu yaku uhihinye *811*335# ukoigwa rwimbo ruu kana ukoigwa rugambi ruu rwaingira thiini wa thimu-ini yaku uigwe rukiina andu acio akwa ocio metanagio. Asante sana ni tondu inyue moya na mwekira rugambi ruu. Thank you inyuo the mwikaga uguo na nyonete andu ingi muno mashabiki makwa manjite Martin wa Janet ni twikitio uguo tugucupportite na thank you. Kuririkania ati we no ukorwo kiamukira ngatheti ya People Daily thiini wa thimu-ini yaku arata aku kana maundu uria ukurathi bururi wa Kenya
uria mibira irathi na mbere uria biashara irathi na mbere umenye kugerera thini wa thimu-ini yaku tugakwira atiriri ngatheti ya People Daily ni gwiciritie ti gutinda ukihutia iratathi muno na muno uyu ungi aca riu thaa ici no download ngatheti ya People Daily thini wa thimu-ini yaku kugerera na njira ino nigetha rucio maundu maya magakorwo magithi na mbere ona maria marathi thaa ici ukorwo ukiamukira ni kwa thimu yaku uhihinye thaa ici to ya thimu yaku hihinye *550 *4 hash star 550 star 4 hash wahihinya ukona ngatheti ya People Daily yoka thini wa thimu-ini yaku na uhoro uyu umenyithitio ni ngatheti ya People Daily oro hamwe na Safaricom ni tondu mwago uyu ni mwago munene muno utukite naguo thini wa bũrũri witũ wa Kenya wa ngatheti ya People Daily. Asante sana inyuothe me mitambo-ini ona mundu gwitwo Hana Ngai arokũrathima uyu no wa gũkũ Kameme TV muthegi wa rũri. Thank you my sister gwitwo Hana raiga good show Ngai agwĩke maũndũ mega runenda-inĩ rwa WhatsApp. Hena mũndũ ũranjĩra tuko na crew free area mitambo iko ndani. Thank you. A breakdown ũranjĩra oro yothe my brother. Thank you breakdown Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Harriet Njoki ni ngugĩte we ũtũgeithĩrie mũtongoria Uhuru Muigai wa Kenyatta hau mũkorwo mũriganĩtie nake na nĩ njiguaga mũthenya wa Saturday tondũ rĩu nĩ mũrakiuga andũ maikare mĩciĩ andũ othe TV nĩ kĩgoco nginya kũu State House. Asanteni sana. Ena mũndũ raiga mũrathimwo mũno mũrathimwo mũno na mwĩke maũndũ mega. Breakdown Ngai agwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda kuoya thimũ igĩrĩ na ngaigua hena mũndũ wĩra-inĩ egwĩtwo Esther kuma kũrĩa Naivasha. Hello Esther. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme TV. Kwahana atia Esther my sister? Martin wa Janet. Niĩ ngĩrĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega. Hello. Niĩ ndĩ na rũndĩ gũkũ Naivasha. Naivasha twĩ mĩtambo-inĩ mũno. Karanja wa ng'endo egũkũ aragũtwarithia atĩa? Hello. Haya, asanti Esther Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Karanja wa ng'endo sawa ngamwĩra nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩu nĩ tũrakena mũno no nginya ciothe me hau mĩtambo-inĩ. Asanti, thank you my sister. Thank you very much. Tuoyo ũngĩ wa kuma kwa Naikuru gwĩtwo Sami. Hi Kameme. Hello. Kwana atia Sami? Hello. Rojana tiwe mwega. Niĩ ngĩrĩ mwega Sami witũ. Ndũranjigua. Wega mũno. Nĩ ũroma nake agĩtwo Samu Asante kuma o haha mwena wa Naikuru. Mwena wa Bible Naikuru tukamũkĩra kĩgoco wega biũ na ngĩcokia ngatho nĩ show yaku thaka biũ. Thank you my brother. Na niĩ thaa ici reke niĩ njuge Martin wa Janet ndĩ rungu rwa metha tondũ kĩgoco mũkĩringithĩtie wega biũ ngamwĩra mũrangĩre o hau. Wow. Na andũ acio ũguo kwanja kande ũguo ĩrahũra kĩrĩa rĩ keyboard ũmĩre ĩ sawa mũno rwĩmbo rĩ kũrĩ karwĩmbo naiguire moimĩte mothe wa kuraithĩ getagwo kuma irathĩro rĩa riũa wĩre kande ũguo atĩrĩrĩ aine mũrĩre karwĩmbo kau getagwo kuma irathĩro rĩa riũa. Hallelujah. Oginya ithũĩro rĩayo Hallelujah. Rĩa Jehova Ngai ĩrogo. Martin wa Janet. Sami nĩ kidole. Ngwĩraga ũguo mĩtambo-inĩ tũtingiuma. Thank you my brother. Ũngeithĩrie macambĩki mothe na kandera ya ndũndũri rĩ. Ũmĩgeithie mũno na ũmĩre gathirĩ gakwa gathate no njeta ĩkarehe ikie na mpesa ndũkũranĩria inyuĩ. Haya Mwangi nĩ wakĩigua wĩna thirĩ wa Sami wa Naikuru wa ciringi 30 na rĩu nĩ Mwangi ũtũinaga nake gũkũ wa keyboard. Asanti mũndũ wĩtwo Gacoka kuma Kiambu. Hena ũngĩ Ndũng'ũ wa Thĩka kũhana atĩa? Ndũng'ũ. Hello Kameme. Hello. Gũtirĩ na ũru gũkũ Martin wa nanja wa Janet. Ũrĩ okuo my brother. Gũkũ nĩ tũramũigua wega biũ. Ũkwenda Karanja wa ng'endo akũinĩre rwĩmbo rũrĩkũ? Na nĩ tũrakena. Niĩ ingĩenda nyitĩte rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ. Gwĩthĩ njega mũno kũraya ma. Kũndũ kũrĩa andũ arĩa mathiaga. Rwĩmbo rũu nĩ rwendete mũno. Wow. Na rũkinyĩre andũ arĩa kũrĩa gwitũ mwena wa Kamwangi. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩguo tũgwĩka Ndũng'ũ witũ. Asante. Kuma irathĩro rĩa riũa. Oginya ithũĩro rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova rĩkatia.
Asanti mundu gwitwo gacoka wa kuma kuria kia borega wow maguta me iguru muno asanti thank you mundu gwitwo agacoka na kiriko kiri oho twaima handu uratutwara uguo tie kuikaithia na hau Kiambu umira na haha uguo tucemanie tondu wa haria bypass haya mundu gwitwo Karanja wa Ng'endo riu kuma irathiro na gwithi na andu gwithi njega muno niguo tuongerere volume na ukodi producer witu tuthie wa okira tuli ni uguo Jensa kuma irathiro ria riua Kinya igoera riario etwaria Jehova Ngai leoso kinya igoera riario etwaria Jehova Ngai leoso wakinyara Kimende ugeithiri Austini Muturi Kenari wairathiro ria rio omwe ndiramwetha Austini Muturi twende otomara bura yule ekaunye wino yothe ekubega Mulungu egakuoza otomara nyekindura erireri yabone ngabo ugakorire irire yabone ngabo kinya igoera riario etwaria Jehova Ngai leoso kinya igoera riario etwaria Jehova Ngai leoso wakinya Murang'a geithirio my brother gwitwo Dennis Mutara na mundu ukona Dennis Mutara umwiro na kendra mwetha Dennis Mutara na kutafuta bibi Martin wa Janet twende Kigooco Sunday Hallelujah.
Nakuru. Tuambieni. Elondoreti. Haleluya. Gĩkĩ gĩtagwo kĩgoco gĩa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũraigua atĩ mwena kũu ũguo nja. Magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ithuĩ. Twegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai ritũ. Haleluya. Haleluya. Monene wa gũkũ thĩ. Twegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa. Ndũkandige kwa ngoma, ona ndwĩtĩkĩre, nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ndũkandige kwa ngoma, ona ndwĩtĩkĩre, nyone ũhoro wa gĩkuũ. Watu wa diaspora, ndio huwa twende. Yeah.
kure ne kita koima mundu igwitwo Isaya mena pasta musheke me mitambo-ini Isaya na pasta musheke thegi kwa murathima nyothe na mwike maundu mothe na county ciothe cia bururi ri ciothe riona message ni nyingi ta mugagacha ura mukenete ni kigoco kia muthenya wa umuthi nigetha tuthie uguo tugocete raigua guthie tugocete kuririkania ati thiini wa thimu-ini yaku no ukorwo kiamukira rugambi rwa Martin wa Janet na we usupportaga o mundu wothe ukamusupport na kiheo kiria akoragwo nakio Ngai twakurathimage riu toya thimu yaku wike rugambi ruru ruingire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arataku makuhuragira makaigua ciugo njega na makaikara magikuhuragira kaingi na ngura nwe wikagira rugambi ta ici njega ti thimu yaku he kindu iragamba nginya mundu ucio akarigwo mundu ucio no mundu ria njui reke wike rugambi ruru aigue ciugo njega nigetha ikarage agikuhuragira ni tondu ni akwendete na ni agutiite toya thimu uhinye uguo director igukonereria thaici tucokereri oro riu andu acio akwa ocio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu hindi yo ningaigua ndio kuu iguru na ningohanira meya mao onaguo bururi wao ndionie. Njĩtagwo Martin wa Janet, rugambi rũrũ rwega rwa andũ arĩa metanĩtio na Jehova nĩngwenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke wa ũmwe ũrĩa wĩtanĩtio na Jehova. Hihinya thimũ yaku *811*335# ati ũgwĩka atĩa ũkoya thimũ yaku ũhihinye *811*335# ũkũigua rwĩmbo rũu kana ũkũigua rũgambi rũu rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũiguaga rũkĩina andu acio akwa ocio wow tajira andu makigwa ciugo ta icio thiini wa thimu-ini yaku ona we ndukuigwa ni ciugo njega ciugo thuranire. Asante sana ni ndwothe mureka uguo na muguthi na mbere na gusupport iheo kana kiheo kia Martin wa Janet kurigana na ndire murehagira haha kigoco-ini live. Riu kauririkania ati gatheti ya People Daily no ikorwo ugithoma thiini wa thimu-ini yaku ni mwago uria gatheti ya People Daily thiini wa bururi wa Kenya niyo itongoretie na mwago uyu ati thaa ici tigutindo kiguria kugurira iratathi nigetha withomere gatheti ya People Daily. Asha ni kuhihinya thimu yaku thaa ici ta hihinya kurigana urenda gukuonia ukuhihinya thimu no yaku uhinye *550*4# atuweke atia uhinye hinya uguo *550*4# wahihinya ri ukuona gatheti ya People Daily yoka hau thini wa thimu-ini yaku uthome horo wa biashara umenye ona kuria no ikwe andu moragie nginya wira thini wa thimu wa gatheti-ini. Riu aiko nurenda wira aiko nurenda kumenya uria bururi uhana riu tigutira ugithihara gwetha gatheti asha mi download fata muno ni ukona ciringi 10 thini wa thimu-ini yo yaku wone gatheti ya People Daily yaingira no horo uyu ureheirwo ni gatheti ya People Daily manyitanire na Safaricom mwago thini wa bururi wa Kenya. Riu tuthiete ugo tuiguite wega tumagarite ugo ni tondu wa Friday iroka mundu toka nja wa ngendo go Martin reke gikwire andu makenete kigoco ni muoto makoiga ndungato yanga irahura keyboard igituinagira niguo ma kai ndathimi atia ni kiheo kia Ngai tamere haria ni na ni ndaiga ni thank you muno ni tondu wanyu mututhikiriria ti kawaida Ngai wa mwaro murathima na mwike wega giki kiheo ni kia Ngai na nanyenda kuga Martin go na studio go the producer wa nyimbo uguo ni rekordaga na no fundithagia keyboard ino kuria githurigia 44 hau handu heta gutazama na maybe he mundu ngienda kunyita namba yako ya thimu ni 0720 907 259 0720 907-259 Facebook karaja wa ngendo na magigioka togu gwikena good tukigose hamwe ni ma support kiheo giaku niguo ma na murenda kuina niguo okay mu record music itaka thaka quality njega quality karaja wa ngendo thank you muno brother kwana baba ndire na uru atoiga heka iretu keroragira kigoco heka iretu Friday akomaga warikia gegwitwo getagwo wa Bigari Joki na mamu wao etagwo Susan tutiaikena ni backup njega na ni muguka ringi ru karaja uhaririria andu ya Friday ingi tuke ringi thank you tugoce Ngai biu
kwiriria mwana wa ithe witũ rĩu nawe tũgeithie no geithie wa brother egwĩtwo Reverend Johana ekũrĩa mwena wa Koha West ona nyumire kanitha-inĩ ngĩũka gũkũ na njĩra ngũgeithie mũno ũngĩamũkĩra ngeithi icio nĩ egũkena harĩa arĩ na ngene mũno ngĩgeithia kanitha wothe wa Rehoboth kũrĩa Johana hunjagia nĩ my brother na nĩ mũtungatĩri na ndingĩriganĩrwo nĩ andũ othe kũrĩa ndutaga wĩra harĩa Kamũkũnji police station hena andũ magũthikĩrĩria matini ona thigari cio wĩra nĩ ikũthikagĩrĩria thigari manjĩrire ngũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo mũrĩmi mbũrũ ona OCS witũ no korwo ndakĩigua kĩnyamũ gĩkĩ eho etagwo Shamil. Yes, God bless you. Amen. Wow, ndukanaga na borithi na gugu baba kaja wagithomo tunakuonanga wewe tunanga kwa lininga wewe ndio mũkorino wewe ndio mari wanaje. Thank you tukenaga mũno Paul Mofea, thank you no korwo wĩtambo-inĩ my brother radio wa Mathai. Wow, wewe ukorwo wĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Musa wa Nyama. Wow, thank you Ngai akũrathimage na gwĩkae maũndũ mega nyina wa Jehia kuma harĩa Kasarani inyuothe mamwe ukorwo wĩtambo-inĩ Ngai amũrathime ona we boya cheke no gũteithĩrĩria ndungata ĩno ĩgwĩtwo ndingĩaga rĩu harĩa mũndũ wa gũbundithio keyboard wangitogetwo ndingĩaga gũgũthia ũgoko kamabundithia nĩtũkenaga nĩ ũhũri waku wa keyboard na gita bũrũri wa Kenya we nĩwe mũndũ ũrĩa ũhũraga ngita ĩkarĩreka ĩgacarĩka gũcarĩka. Thank you tũkenaga mũno Ngai amũrathimage na mwĩke maũndũ wega Karanja nĩũgũcoka rĩngĩ ona Friday tondũ tũrĩ gũkũ nĩ mũciĩ niĩ na niĩ rĩ wanyenda mũnene wakwa tondũ nĩwe nĩ twĩtĩo rĩ niĩ ngũgĩũka na no njugita na rigano ndothe mũndũ ndothe kũndũmĩte ngeithi no nje kũgeithia kira ndina mafans aingĩ biũ andũ othe arĩa makũndũmĩte ngeithi nĩ ndĩmwendete tũrai mũnyitĩrĩrie kĩheo gĩkĩ tũgũtharwa kumagara. Thank you tũigua wega tũthiĩ changamuka huko ni Kameme mwago wa kumagara. Kwa heri ya kuonana. Amobi kokodo kana utie kana mogiro akome diamaro kana mogiro kana modeja idia kana idia giteke idia motegi kegunye idia